The Queen of Radio Muthoni wa Kiruba aka Baby Top ni yumirite na kuonania marakara make kuri ma fans ake no ni thutha wao kutrendithia ka video gaka guku makiuga ati muhiki ucio urona hau ni look alike wa Muthoni wa Kiruba aka Baby Top na oho ni ugite ati andu aria macoceire ngui no guku online ni Samido, Karango wa Muraya na Waithaka wa Jeni. I am so stressed up. Tondu ni ndiracokire kuona my followers nyanjiririe na my followers aria makoragwo mafuatite mitambo-ini yakwa ya Muthoni aka Baby Top. Yes, ndi umwe wa mbere on Facebook Blue Tick. Si watu wangwana. What happened? Niona ndirarigwo ona gukigwa ata itakuhota guka. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Ni kuyumiritie drama guku online na one thutha wa Muthoni wa Kiruba aka Baby Top kugia look alike uria kurerekana aumite bururi-ini wa Uganda. Uhoro uyu woereirwo na njira nene muno ni a Kenya na muno ma fans a Muthoni wa Kiruba aka Baby Top guku amwe makimioya ta joke na uhoro uyu ni utumite ginya wa Kiruba aka Baby Top yumiri haria radio-ini ya Kameme kuria agikoragwo wira na kwariria uhoro uyu na njira ndikiru. Oho ni ugite ati kwi hindi baba wao aruta wira Githumo na toko hihi ni ringire mwena ucio wa Uganda na agigitiga mbegu kou. Oho bado ni ugite bado ati ona ndafati gukorwo akiorio kioria ona kimwe baba wao uria niwe Roger niwe ufati gukorwo akiorio cioria ta icio. Ndumiriri-ini iria arekereire nenda-ini ciake cia ukinyaniria Muthoni ni athiete na mbere na kulaumu Waithaka wa Jeni, Samido na Karango wa Muraya ni undu wa gucocera bara eno yothe na drama eno yothe guku online. Mwiroreri wirorere video ya wa Kiruba akeriria uhoro uyu na njira ndikiru. I am so stressed up. Tondu ni ndiracokire kuona my followers nyanjiririe na my followers aria makoragwo mafuatite mitambo-ini yakwa ya Muthoni aka Baby Top. Yes, ndi umwe wa mbere on Facebook Blue Tick. Si watu wangwana. What happened? Niona ndirarigwo ona gukigwa ata itakuhota guka. What is happening? Nke kiuru Niiri ni ngiikara oria ugiikaraga waumira oria ngiikaraga Saturday ni Saturday urukete hau githogoro ndio ko gwakwa ngirugira mwana wakwa ngima na kindu gigwitwo ngurwe nigetha ni ndiikarire hau ri hau gite-ini ngiona kanyamu ndaikirio ni mundu gwitwo Kimani wa Icungu ona ndiramubrokire ndaigura ri ngarigwo atiriri mundu uyu no mundu tonike watumirwo ndatumirwo kanyamu ka TikTok. No, I'm not on TikTok. Niĩ ngĩhingũra kanyamu atĩ hena Baby Top, hena Mathambweha, hena Baby Top wa Uganda. Niĩ ngĩgĩakia kanyamu kĩo kĩiritũ kĩu rĩ ũngĩona gĩikĩire kĩrorete mwena rĩ hena gathĩna Roger, hena kaũndũ ndĩrenda nĩ ndĩramũcamonire, hena kaũndũ tũrenda kuoia ta family. Ona Kiruba itu ni aranjiraga na ti niko honest uyu ni mundu urona arugamite aikarete na mwena uri yes ukona tari we riu urona tari u wahingura video yo guo we Muthoni wambire kuona tari u wa togi kinya gwa ikinya ndenda guguteithia. I'm so stressed. I want to help you. No, my father cannot cheat on my mother. No, where they did a church wedding, Jubilee. Gina wa Jubilee. Manuka. Aina doigana. Pati agira gambete. Wakaia musuma. Kiaro. We must deal with it. Ni ona gaikai ona gatoro. Ona ndi urandekirio horo to thikinya gwa ikinya. Ningihingura kindu kiu. Kuhingura guo. Ndetekiriti ni tondu kirageri gukicwo. Ni gakanda. Kana gaka kangikirwo ngobia. Kaya na mundu nju. Kaya mundu wa hakuhi. Kaya no ikanga nju. Itawa tindagerera Neti boys. Tiko hiyo. Neti boys. Nire
ngiona he murogi urenda wa mbere guthukia gwitũ na guthukia ngoro na mundu ucio ni andu magikira hakwa ndi murakaru muno andu makiuga ati mundu ucio na ni ahiana ukakora mundu mugima mutongoria ta mundu gwitwo mundu gwitwo Karen Nyamu ukakora we ni ndakuonire I am so disappointed gutire mundu wandeteire uhoro ucio reke turi ni uhoro muthoni uhoro ucio ni uhoro utari very nice yes urathira umuthi uhoro ucio we wahinguraga video kauri wambire kuona ta riu wabe uririkane baba pegirwo hiki na mami wake haro Jubilee baba nĩarutaĩra gĩthumo kwa maguta hakuhĩ na Uganda auma Mombatha rĩ athiĩ Eldoret nĩathire Gĩthumo nona niĩ mũndũ ũcio rorete ũĩ ũcũnĩirie haikaire wonire ta rĩu we wonire atĩa tondũ nĩwonire thengio mũno ngũragia ũrĩ njũria rĩ no kiaria mami nĩ mũingamba ndaigua Gĩkũyũ menyerera ndeto itangi oria ndeto itangi gwitũ no ni ũhoro ũcio nĩ ũnistresete mũno niĩ ndatũmĩirwo to video tou kau nĩ andũ ta 50 WhatsApp ngĩambia gũtũhingũra o ga video kando ngĩta mũndũ ngĩmwĩra ndiona ndienda kuga nũ ngĩmwĩra tawa video no ũnjĩre kana nũona ũrĩa niĩ ndona ũyũ twĩnake ũratuĩka twĩnake kaya ataronwo we ũyũ ũngĩ we matirĩ mambe gũkĩhanana mũndũ famous ĩ atekate ũyũ ahiana ikanga fulani we ũyũ mũirĩtu nĩ ndoria ndũrĩ nginya ngĩrũgamia andũ bara we mwenyewe rĩu nĩ ũrĩa nyonire but I want to confirm my fears ndambĩte gwĩciria nĩ Photoshop kĩndũ nĩ moya kamũtwe makaigĩrĩra mwĩrĩ wa mũndũ kĩrĩtu gĩkĩona nĩ kĩraria kĩgapara wicimumunyu na mũndũ kĩrĩtu kĩũru kĩroimire kũ no nĩ kĩhiana niĩ he mũndũ ngũthitanga ũtanya tũthitanga rĩ mbutu ici rĩ wona wakũra wakĩrumba njomoka mũkĩhanaine igana kwa igana ũguo nĩ mũcogi ũguo igũcoka gũthiĩ na ihu ũguo hiana ũguo we wamũrora na mwena rĩ biũ ũguo nĩguo ngoragwo hiana na mwena ona wewe mwenyewe wahingũra video wambire kuona tarĩ ũ niĩ rĩ warigirwo nĩkĩ ũreka hau Murari, ndiyo maoni maku megiĩ ũhoro ũyũ. Unaweza comment hapo tuambie, tuendelee kusubscribe, like, share, comment, tuendelee kusonga vizuri. In the meantime, it's been your boy Holy J and adios. I'm gonna see you guys in the next video.